Mĩhang'o ya gũtheria na kũhingũra mĩtaro ya gũthereria kĩguũ no ĩrathiĩ na mbere mataũni-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ ũkĩnyitanĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa marĩa matũrigicĩirie kũngania gĩko na gũtheria. Tukĩtheria street ciothe cia Gĩthũngũri na drainage system ciothe cia Gĩthũngũri, na tũrĩ o hau no tũrahoya andũ aitũ arĩa mena biacara Gĩthũngũri na arĩa othe maikaraga Gĩthũngũri harĩa marĩ, tukageria gũtheria o mũndũ harĩa arĩ, tondu utheru wambagĩrĩria nawe mwenyewe. Gĩko kĩrĩa kĩingĩ nĩ maratathi maya ma naironi, kwoguo thirikari nene ĩngĩnina maratathi maya kaimana kũringana na watho, nĩ tũgũkorwo na environment theru. Nĩ wega. Nĩ mũbango wanjĩrĩirie na kũnyitwo mbaru nĩ kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South, etĩkia na arũgamĩrĩri a ngwatanĩro ya marĩa matũrigicĩirie ya kanitha ĩno magĩtongoria harĩ mĩhang'o ĩno matũũra-inĩ ma kũrĩa kanitha ciao itungataga. Na ihoya rĩa mũthikabu wa diocese ĩno atĩ ona madiocese marĩa mangĩ kũndũ guothe Kenya ng'ima yarũma, tuonie na tũnyitane na county government ona icio ingĩ, tumateithie kũhingũra mĩtaro, tumateithie kwĩharĩrĩria, tondũ kaingĩ tũkoraga tũteharĩrĩirie nĩgetha tweherie ikuũ iria cionekaga na mũiyũro. Kũringana na CEC wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Kiambu David Kuria, thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrĩ cemba gũtigĩrĩra kũrĩa gũkoragwo ũgwati-inĩ wa mũiyũro rĩrĩa mbura yaura nĩ kũharĩrĩrie na mĩtaratara ya kweheria maĩ ma mbura marĩa macũngagĩrĩra ũgwati ũyũ ĩkarĩrwo. Tene kĩndũ gĩtagwo early warning system, agatwĩra atĩrĩrĩ, haha rĩ hena gathĩna na hana korwo na thĩna, nĩgetha tũgathi tukarora thĩna ũcio ũrĩa ũhana. Mũndũ wothe wa Kenya angĩoera kana mũndũ wothe wa harĩa aikarĩte angĩoera wĩra wake wa kũtheria harĩa aikarĩte na kweheria gĩko harĩa aikarĩte, mũiyũro no ũngĩũka ndũngĩkorwo wĩna mathara ta marĩa manakorwo hau mbere. Kambuni iria iheanaga ũtungata wa maĩ ma kũnyua matũũra-inĩ Kiambu nacio ikiumĩra gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩa kũmenyerera maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ, na onao makiumĩra kũnyita itemi wĩra-inĩ ũyũ. Harĩa marĩikagia takataka iria menacio, na ningĩ matũmage marori magoka kuoya takataka nĩgetha igagĩtiga gũaccumulate na gũkorwo irĩ nyingĩ mũno gũkũ mastiriti-inĩ maitũ. Maige kĩgĩna ti kĩrĩa gĩgũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ya ungumania, no nĩ kĩrĩa gĩgũteithia Mũkenya wa kawaida nĩgetha tũkorwo tũgĩikara mazingara mega, na mbura yoka yũke nĩgetha tũmĩgethe, we harvest the waters, nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ ũndũ wa mĩtĩ ĩno twahanda, nĩ ũndũ wa njiaro iria igoka thutha witũ, na nĩ ũndũ wa Kenya njega gũkĩra ũmũthĩ. Tũtikerwo mbura nĩ kura tũcoke tũgatangathĩrwo mbura ĩrakuire andũ, na nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa kwĩharĩria. Maya mothe nĩ meharĩrĩria ma kũnyihia ũgwati wa mĩiyũro ya kĩguũ angĩkorwo mbura ya El Nino nĩ ĩkura, ĩrĩa ĩrathĩtwo nĩ mũrathi wa rĩera atĩ kwahoteka gũkorwo na hathara nene angĩkorwo gũtirĩ ikinya rĩgũtacũkio mbere. O ũrĩa andũ maraingĩha taũni noguo gĩko kĩongererekaga na gĩgatuĩka mũrimũ wa mũrigo mũnene mũno wa kũ-addresswo. Tuoe data, we convert that data, tutige kũmĩkaga assumptions atĩ taũni ĩna gĩko, tũmenye gĩko gĩkĩ okorwo gĩgĩthũngũrĩte nĩ kiro cigana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.